Ati kiroho kiaumire naku gigituthukiria mwago kigarura thinjiri Ngai magituika mikora kuhoya na ritwa inene kiroho kinino hinya wendi wa Ngai wikike andu othe mone mwago rwimbo ruguo ira kada ndainite 2013 ora andu aingi kuria gaci manjita kiroho to ndaina andu marigagwo ati timi athinjiri Ngai magituika mikora uci andu ni hinde manjiri kuigua ati aya ati andu aria maraheana uhoro no metwo mikora ndimeragwo matikoro tu orire ati he mundu warota na akamuingiria ngundi ukuri mitambo-ini ya nikio kiigaga na undu wa mbere tugathagiriria Ngai tugakiuga ni Ngai mumandu na Ngai utahana mundu na ni he kiugo kitoma gikaga ati Ngai aroraga ngoro tiaroraga ngoro kana ni ikite atia Ngai aroraga ngoro no thiini wa uhoro uyu waku Ngai aroraga ngoro niguo ni Ngai aroraga riu andu maingiragia ngina ithuĩ turore tondu hindi ĩrĩa mundu egwikira nguo ni mundu ekiraga nguo Ngai ndakamuone njaga koguo riria mundu ni abatie kuga ati Ngai aroraga ngoro ndegwikira nguo wega kai nguo icio ekiriire Ngai kana ithuĩ ekiriire tutikamuone njaga tungigithia njaga tondu ngoro no angigikagirwo nguo na riri Ngai to akuone ngina wina nguo ndiona wina nguo riu ni atia toi riu koguo riri mundu ndarekira nguo ni undu wa Ngai riu he ciugo icio riu ndi nikio ndirauga indo icio he ciugo andu magwetaga no ciugo icio ni cia muroma na nicio citukinyagia haha gukorwo twi nja ya uhoro gukorwo twamenanire na Ngai tene na thi kihora riu ithuĩ ni twacokereria haha ringi mitambo-ini ya nikio kiigaga tugithii na mbere na uhoro na ni twakinya mwi thayu ni ndi thayu ni Russo Mwangi njikarire ite igiri ya Mr ya kambuni na giakwa tuthii na mbere ithania ina ni ndi thayu ngihoka onake muthikiriria ri thayu na ni ngitagwo Karithi wa Njenga muheani wa uhoro wa watho uhoro uria wa ma kiugo wiri gakugweta ukauga ati umo uruta wira wa kubomora ingiakaga nigetha tondu ngigiaka iguru wa mwako ungi aca no nginya tumomore mwako uria mwake tondu ni muru ni nyonaga thirikari yagera handu ikore nyumba njake uru iguthagwo X no kona kiragita gioka kia meiga thi ikenjerwo nginya mithingi yayo no maticokaga gwaka ikenjerwo nginya mithingi o magathie bundi agatigirwo ha gwaka riu ni ningihetwo wira ucio wa kumomora na ngaheo wa gwaka na ndiakaga na material ciakwa aca koguo ni kuga atiriri ukiuga undu ni muru ndugaga utari na nja ni ndi na nja yaguo ya guthondeka ni tondu wa atiriri andu makiaria kwa muhiano undu uri wa nabii ngui uhoro wigie rũĩ rwa Kushi rũĩ rwa Kushi kana Kushi ngina Sudan ngina ki yari Kushi tene riu ri riu tukiuga ndauga ati rũĩ rwa ati muhuro wa rũĩ rwa Kushi ni Kenya he mundu ukuga ni maheni ndarakiuga ni maheni niki no ndaroiga niku ni he wanjirie ni maheni na njira ni maheni akinjira ati muhuro wa njũĩ cia Kushi ri ni kuria njũĩ ciothe cia Nairo citiriire cia Nairo na hindi ria njirire uguo ngiamba kumaka muno cia Nairo iriku Nairo ria yumite mwena wa Ethiopia ria yumite mwena wa Uganda na okay njũĩ icio haria citiriire ri tukithie nake mabu-ini tugikora citiriire bururi ure gungitwo land citiriire thi nyumu mundu no auge uguo na ndati na uru wa mbere beyond Kushi ni kuga ati Kushi no ni wakira Kushi koguo tutirariria uhoro wa Kushi tuge ni Sudan koguo ni kando tondu gututingirerwo Kushi ni turongererwo kiugo beyond ni ki ni ona tani twambe tuke gikuyu-ini ri muri mori ungi kana muhuro
Riu hindi ria hekugwetwo uhoro ucio ri tugakorwo kiria tubatie gwika ri ni gwetha bururi kana thi nyumu ani riri tondu harero atiriri beyond the rivers of Kush there is a land thi nyumu hatinero sea kana ocean ni hari na lake he muthuri turarora nake tona thiini wa njũĩ iria ciothe ciumĩte Kushi rũĩ rũrĩa rũrĩkĩtie handũ hakorwo hena land tondũ ũmenye haha haha tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩtwe tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩtwe kana gĩting'oe tũrarĩrĩria kũrĩa rũthirĩire ko nĩ gĩting'oe tondũ gĩtwe nĩ kĩhumo githĩ tũrarora harĩa rũrĩkĩire nĩgetha tũingĩre tondũ nĩho beyond nĩ ta mũthia wa tuge mũthia ta wa kĩndũ kana warĩkia kĩndũ ta rĩu makĩria ma Bible ĩno tũrakora ĩno ĩretwo NIV New International Version nĩ rĩtwo haha ni New International Version ndarora nĩ haha ndĩrarora gwethaga ũrĩa mamĩtaga ĩ yothe rĩu rĩ makĩria makĩ rĩu koguo rĩrĩ nĩ tũtirarega atĩ mũndũ arore nginya rũĩ kũrĩa guothe kuma na kũrĩa Egypt gũkũ ũguo no bata nĩ atĩrĩrĩ rũĩ rũu ũkũrora no nginya mũico waguo hakorwo na bũrũri hakorwo na thĩ nyũmũ rũkorwo rũingĩrĩte thĩ nyũmũ rũtitĩrĩire iria-inĩ rũtitĩrĩire Indian Ocean kana Mediterranean kana Red Sea kana kũrĩa kũngĩ rĩkorwo rĩitĩrĩire handũ wathiathia ũndũ ũngĩkora thĩ nyũmũ na rĩu twarora thĩinĩ wa njũĩ icio ciothe tũrona nĩ River Omo rũmwe tu na River Omo kĩrĩa na tũngĩrora ibuku-inĩ ĩrauga na wingi rivers of Kush nĩ nĩkĩ River Omo ĩgĩũka gũitĩrĩra rĩ cikoragwo ciĩ njũĩ nyingĩ ona mũndũ angĩenda kũrora harĩa nĩ ekuona na ciumĩte kũndũ gwĩtagwo Gibe Valley mũkuru wa Gibe na no kuo ona rũĩ rwa Nilo rumĩte no rũĩ rwa Nilo rũkehũka rũgathiĩ mwena ũngĩ na rũrũ rũkehũka rũgathiĩ mwena ũngĩ rũrũ rwa Nilo rũrĩa rumĩte kũndũ gũgwĩtwo Ethiopia rũthiĩte rwakinya Khartoum rũkanyitana na Nilo ĩrĩa yumĩte Khartoum nĩ kũrĩa Sudan rũka rũkanyitana Nilo ĩrĩa yumĩte Uganda nĩkĩo hau hetagwo Khartoum kuga atĩ harĩa njũĩ igĩrĩ inyitanagĩra koguo rĩ rũĩ rũu rĩ nona ona harĩa ruoka rũtinathira nĩguo rwanyitana na rũngĩ ciatuĩka rũmwe ciathiĩ na mbere na tũtondũ atĩrĩrĩ haha Brunei njũĩ atĩrĩrĩ haha cinyitanĩire ĩno nĩ tikũruta ĩrutĩte maĩ ĩrĩkũ rũĩ tikũruta rũrutĩte maĩ kana nĩ kwĩkĩra rwĩkĩrĩte rũka rũgaitĩrĩra na rũganda rũgaitĩrĩra ikanyitana igatuĩka rũĩ rũmwe rũgathiĩ na mbere rũgathiĩ rũgerete Misiri na ĩno ĩgothiĩ ũguo ĩkambata ũguo ĩgathiĩ na gũkũ Lake Tana karĩki ke Ethiopia bũrũri wa Ethiopia ũrĩa wĩ thaa ici gwacoka rĩu ĩkanjia na kũu ningĩ ĩgaikũrũka River Omo rĩu wathiĩ Gibe rĩ Gibe harĩa irĩma-inĩ kũrĩa rũrũ rwa Nile rumĩte rĩ nayo Omo ciumĩte kĩanda hanini ĩgoka ĩgaikũrũka ĩgoka mwena wa Kenya ĩgoka Omo ĩgaitĩrĩra Turkana na he nduĩka wanaigua ciugo ici mũthũngũ wa Gĩtures kana Mũroma Gĩtures augire atĩ gĩtwe thĩinĩ wa kũmwe gwa gĩtwe kĩa maĩ ma Nilo atĩ kũngĩakwo kĩgongona atĩ no kĩgĩe na hinya wa kũnyitithania thĩ yothe manoiga ũguo na gĩtwe kũmwe gwa gĩtwe kĩa Nilo kũrĩa kumaga maĩ ma Nilo nĩ Kenya Western hena Tanzania na he rũĩ rumĩte Ghana gũkũ nĩ na gũkũ Rwanda rĩu rĩ njũĩ icio rĩ tondũ cithiĩte igaitĩrĩra nĩ njũĩ iria citĩrĩire Victoria no maĩ maingĩ ma Lake Victoria maumĩte Kenya na nĩ makiugaga atĩ nginya nĩ kũrĩ njũĩ igerete rungu tondũ hena rũĩ rwĩtagwo Ewaso Nyiro South rumĩte irĩma-inĩ cia Aberdare rũgathiĩ rũkagera Mau rũgaikũrũka rũgathiĩ rũgaitĩrĩra Lake Victoria na nĩ gũtuĩkaga atĩ rũĩ rũu no rũgerete nginya rungu rwa thĩ
na nikio moga ati Victoria ni hari handu mai mathiuruka na hinya munene muno ni kuri ihumo iria cia mai maria mekugerete rungu ciuka igatuthukira koguo mai maria ningi twoka ningi turakora maumire oko maumire o Kenya na nikio moga kuu kungikiro kigongona na haha niho bado thini wa urathi uyu niho andu aya marutite uhoro wigie marutiro ngina uhoro wigie gwoka Fort Jesus. Fort Jesus igi akuri na ni mu Portuguese tondu yakagwo ni Vasco da Gama na mundu angienda wega nigetha tondu uhoro uyu ni ngiwaria ndihianaga imatuhuhu ni thite nginya hau Fort Jesus ngathie kuona ngiona nginya mafu iria ahuthiri yacoretwo ni mundu gwitwo Vasco da Gama rwiro rutwitaga Tana ri Vasco da Gama aruona ri arutire River Sion ti rwiro wa Sayuni na akirwita oguo ri arwitire oguo ati tondu rwi kigongona-ini ni tondu rathini ogite ati kigongona ni hatuthuka kunukite mai maria mathereraga kuma rungu rwa kigongona na riu ma ni maundu fani tondu ati riu eri aona rwi ruria ri riri ati niguo rumite ku na undu ucio itikumani tondu tofauti ni kurauga undu tofauti kigongona ha gututhuka rui itio ndu tofauti na uria ndu tuge ta riu tohe maundu ma urathi matauragwo fani undu ngitheka kiria andu mekaga na urathi ri na tungicoka haha Ngai akoragwo akiaria uhoro wake na Musa ri ni ugatiaragiria munabii na kiroto na kioneki no Musa ndamwaragiria na ndai riddles niguo kana ngerekano koguo wairwo atia uhoro wa urathi uheanagwo na ngerekano niguo koguo no uke wirwo atiriri kirima tiga guthi gwetha kirima kimerete handu wicirie kirima kiu kirauga ki na he kaundu kamwe nyonaga andu aria me thiini wa ndini magitaukwo na ngamaka muno ni tondu maugaga ati mutumia agwetwo thiini wa urathi ni araririria uhoro wa kanitha kana araririria uhoro riu wa kirini gwagwetwo mutumia na magakorwo matorite muno tondu Ngai ni agikoragwo akireiciriria ati inyue ni ndakimuoire ngimuthambia no inyue mugithi kuhura maraya ngimwandikira marua ma ndigano koguo Ngai ni araririria Israeli tari mutumia wake koguo hakigwetwo mutumia no tukioe atiriri ni mutumia urariririo no niki tuoka gukinya uhoro-ini wa watho haragwetwo uhoro wa mutumia ati ni muhene watho wa murume ugicoka ugatuika ningi ti mutumia uyu kwiragwo kanitha riu ningi ni mutumia ungi nyama hau ni watho-ini riu ni watho-ini akiri direct watho-ini ni direct riu ri hindi ria hekwirwo ati ruiri ari andu megwitwo Vasco da Gama ni maramenya bururi ni uriku no kwi maundu matarataukwo nimo na to Vasco da Gama peke yake no hari family ingi metagwo Omani family nio mokire magiaka city cietagwo Kilwa Sofara andu aria magiuka guku morite kwao mathomete urathi wa Ezekiel ati hindi arerwa rore muhuro Ezekiel 20 erwa rore muhuro kuringana haria riri ar muhuro no ukire Kenya riu andu ya Omani ri mathire makiga meri ciao hau ikihurutwo ni ruhuho ruria thia muhuro ikimarehe guku niguo na nio matuire mahuranaga na mundu gwitwo Vasco da Gama muno nigetha moe makira ati manyita ni magathamaka na kiria maruagira ri ni Fort Jesus tondu meciragia ati urio kuya Fort Jesus ri no guthamaka na hindi iria mundu gwitwo Vasco da Gama arikia gwaka agithie India ni atigire mundu wetagwo Antonio da Cunha amutigira uyu Antonio ni okire agithirurukire ni family no ya Omani akiaga irio makuire ni kuhuta niho Omani riu maigireire ki Fort Jesus riu maikorwo marathana kuu thiini no kiria kiratuma mamioe ri maigira kuo makire muthigiti magitiganiria gakanitha karia gakitwo tondu mundu gwitwo Vasco da Gama gwakite gakanitha ati niho kigongona riu gigukorwo niguo una akioka ri eheria gakanitha kaki muthigiti kuga andu aria othe maroka meirite atiriri ati ni gwaka kamwako hau gegutuma utuike we niwe uri guthamaka na njuge atiriri ngwiciri haha uyu ni urathi wa Kenya urathi uyu wa Kenya ta riu kungikorwo kurathitwo undu Nigeria tehe undu ukahagindika Nigeria kuringana mitaratara ya urathi no guthii ukauhingie
kuma Kenya ndũngiuma gũkũ thiĩ ũkaũhingie tondũ ũhoro ũcio tiwe ũkoniĩ ũbatiĩ kũhingio nĩ Mũnigeria ũbatiĩ kũhingio nĩ mũndũ wĩ bũrũri ũcio koguo ũhoro ũcio ũrathĩtwo wa Kenya ũbatiĩ kũhingio nĩ Mũkenya nĩ mũndũ wĩ gũkũ ti mũndũ oke ahingĩrie gũkũ tondũ ngiuga ũguo hena kesi ĩngĩ hena kesi ya andũ maumĩte Zambia ndikane moĩ maumĩte Zambia makĩũria Mozambique Gandu metagwo atĩa andũ meho handũ hetagwo Mũgũga maumĩte Zimbabwe aya matumaga andũ acona andũ acona andũ acio magĩũka mbere nĩ marĩ na kaũndũ kau tuoka kũrĩa mũthamaki akoima amu andũ mathiaga magarũrũkĩte kũrĩa mũthamaki ageka thĩa rĩa mũico ndaiguire makiuga atĩ mokĩte nĩgetha maciare mũthamaki mamũciarire gũkũ na mekĩrwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ mahete ũhoro ũcio niĩ mwenyewe atĩ merirwo atĩ thiĩi kwendwo ũrĩa kwĩ rũciaro rũrĩa rũkoragwo na mau nĩo manjĩrire ũguo nĩguo merĩtwo mwario harĩa wa mbere rĩu nĩguo ndĩramoririe atĩrĩrĩ tondũ ndini nĩ thiaga handũ ũndũ ũgakinya ũgatuĩka tarĩ ndini rĩu nĩ mwerwo mũke kwĩ mau mwerwo mũke kwĩ mau mũbatiĩ mũke mũthikĩrie kana mũke mũtũhe ũhoro no mũthikĩrĩirie tondũ inyuĩ mwatũmwo mũke kũ mũikare rĩu nĩ mokire na andũ acio nĩ maikarĩte tondũ ngwĩciria tene mokĩte mbere ya wĩyathi nĩ maratuirwo Kenya mbere ya wĩyathi mokĩte mbere ya wĩyathi nginya ũmũthĩ makoragwo gũkũ rĩu nĩona rĩu andũ arĩa mokĩte athuri a hĩndĩ ĩyo no mage nĩ ũkũmaga rĩu ũkorete ciana no wone ciana iria ciĩgĩte atĩa rĩu ũhoro wĩgiĩ ndini na understand kwa andũ nĩ ũtũmĩte maũndũ maingĩ mekĩke thĩinĩ wa ũhoro ũcio tondũ gũtuĩka nginya mũirĩtu wao ndakahike o ũhoro ũyũ wĩgiĩ Kenya atĩ nĩgetha airĩtu acio makue kĩgongona na mbere ĩyo nĩ moyaga airĩtu a Gĩkũyũ makĩmahikagia nĩgetha mahote kũ-hijack ũhoro ũcio no makarigwo atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mangĩka no moire airĩtu maneane no timeke atĩa tondũ atĩrĩrĩ mwana nĩ wa mũndũrũme koguo rĩrĩa moya mũirĩtu mwana ũcio atuĩka wao no rĩrĩa maneanĩte mũirĩtu mwana ũcio angĩciarwo nĩ Mũgĩkũyũ egũtuĩka Mũgĩkũ egũtuĩka Mũgĩkũyũ makĩgeria tondũ ũhoro ũyũ wanakorwo ũkĩnyitwo nĩ andũ aingĩ no ũkageria kũ-hijackwo na andũ angĩ gũtaũra ta ciana tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wĩgiĩ Kenya ũrataũrwo nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũire wa Ũgĩkũyũ kũrĩ andũ manageria atĩ gũtaũra atĩ andũ a ũndũire wa Ũgĩkũyũ manageria gũtaũra ũhoro ũyũ ndũmĩrĩri ĩno ya Kenya thĩna ũrokĩra atĩrĩrĩ tũroka rĩu hau mũndũ ũyũ ũraria ũhoro wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ ararĩrĩria ũrĩkũ tondũ ti ũmwe tondũ wa mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ kwarĩ ndini igĩrĩ nĩ kwarĩ na Gĩkũyũ kwarĩ na Gĩkũyũ Karĩng'a na nĩ kwarĩ na kwarĩ Gĩkũyũ Gathirange na Gĩkũyũ Kabi ũrarĩrĩria rĩkũ rĩu koguo no nginya wambe uge ũkiuga Gĩkũyũ ũrarĩrĩria rĩkũ nĩ Gĩkũyũ kĩrĩkũ tondũ ta rĩu ũrakora mũndũ agĩkwĩra magongona ma Gĩkũyũ no agakũhe magongona ma Gĩkũyũ Gathirange agacoka agatukania na ma Gĩkũyũ Kabi na magongona marĩa matiĩkagwo matukanĩte kwa mũhiano kwa mũhiano ta rĩu nĩ kwarĩ na igongona rĩa hukũro nĩ ta igongona rĩa gũcakaĩra mũthuri akua kana igongona rĩa kuonania atĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio nĩ gĩakoma thĩinĩ wa Agĩkũyũ nĩ njugaga makiuga atĩ andũ a Western nĩ marĩ mĩtugo na hĩndĩ ĩno kwĩna igongona rĩa hukũro mũtumia ũrĩa wakuĩrwo wathiĩ Gĩkũyũ Gathirange nĩ akomagwo nake nĩgetha atherio thahu wa mũthuriwe agakomwo nake ũndũ ũrĩa gĩgĩko ti kũigĩrĩra ũrĩrĩ nake gĩgĩko kĩrĩkuo atĩ nĩ wamũthahũra thahu wake wa mũthuriwe na ũyũ ũramũthahũra nũ methaga agaragaria cia itũra no kĩmũndũ gĩethagwo itũra-inĩ tume hau Gĩkũyũ Ũkabi nĩgetha rĩu monanie atĩ rĩu kwĩna ũndũ wahanĩka
nĩ mwana ũrĩa irigithathi koguo nĩ mwana wa kahĩ ũrĩa mũkũrũ ahambaga thingira wa ithe igũrũ akoina mũcobe mũgakĩmenya nĩgetha atĩ rĩu thahu ũcio wanjie kũmehera na magakĩenjwo. Ũndũ ũngĩ wekagwo nĩ atĩ mũtumia angĩanyitirwo na ũtharia Gĩkũyũ gathirange nĩ akomagwo nake nĩ kĩhĩ, nĩho igua nĩ atahikagio mũtumia atahikagio nĩ kĩhĩ. Rĩu kĩhĩ kĩrĩa wakĩũria kĩ rĩu kĩhĩ gĩkĩ ndwagĩthũkia Gĩkũyũ kabire mũtumia gũtahikio nĩ kĩhĩ rĩ nĩ kĩhĩ gĩathiaga kũmwĩra ũrotahĩka thahu ũcio wa kwĩyanĩka kwĩ mũndũrũme ũngĩ, koguo nĩ gũconorwo araconorwo. Rĩu mũtumia ũrĩa akĩigue ũru atĩ nĩ kĩhĩ kĩa mũcirithia no rĩu angĩ nĩ gũkomana nĩ kĩhĩ gĩkome na mũtumia ũyũ. Rĩu nona hakorwo rĩu nĩ ũbatiĩ gũtarĩria atĩrĩrĩ ũkĩaria Gĩkũyũ ũraria ũhoro wĩgiĩ ũguo nĩ Gĩkũyũ kĩrĩkũ ngĩaria ũguo kũrĩa ndanagerera ũguo nginya kwĩ andũ akĩrĩra nĩ ũhoro tarĩ ũhoro ũyũ tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Kenya ndai nĩ ũgũgũtarĩria ũkerwo atĩ Kenya he andĩko rĩthomagwo thĩinĩ wa Isaya 18 ona Agĩkũyũ aingĩ nĩ marĩ ũĩ no matiũĩ rĩa Zefania mathoma rĩa Isaya no rĩrĩa Zefania rĩthomagwo nginya gwa Saitani. Nĩ ndarĩ na video ka mũndũ ũngĩ waumĩte kuo ndakona nĩ anga ndacemania nako handũ gũkũ nenda-inĩ athire agĩthomithio akĩrwo kũrĩa gũkoima ũhoro tũnini nĩ kũna na agĩthomerwo wega mũno na akĩnyita. Isaya 18 tondũ rĩrĩ tũraigua haha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũgũtaũra ũrathi wana kĩndũ gũjuge wana tondũ atĩrĩrĩ no qualified gũtaũra ũrathi ũmenye haha twĩna thĩna. Ũrathi ũyũ ũrathi tugĩta wa Isaya ũheanĩtwo nĩ Ngai Mũtũmbi Ngai wa maathani mwene maathani no ũheanĩte ũrathi ũrĩkũ wa Isaya agacoka akanengera mũndũ wĩna maathani no marũmĩtie ũrathi ũrĩkũ kũhoteka atĩ ngui ũke taũre tathoma Isaya ĩyo 18 yani ndoria atĩrĩrĩ no kũhoteke ningĩ mũndũ nduga atarĩ watho-inĩ oke ataũre mũheani ena maathani nĩ mwene maathani mũheo nĩ mũrũmĩrĩri mũtaũri nĩ rĩo ũtarĩ ona maigua na harĩa na maiguĩra akiuga marĩciraga Gĩkũyũ nĩ Isaya 18 kwanjia mũhari wa mbere bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu bokinyie hau nĩ hau bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu bũrũri ũrĩa ũrĩ bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu ũguo nĩ kuuga atĩa kũndũ kũu kwĩna inegene rĩkuo na ti ngwĩra ũguo nĩ kĩĩ inegene rĩa andũ nĩ mathagu mararĩra tathoma ya Gĩthũngũ tũigua ya Gĩthũngũ tũkwĩrwo atĩa kana nani hingũrage haha ya Gĩthwaĩri hingũraga ya Gĩthwaĩri tũigue ciothe ĩno ya Gĩthũngũ ĩranjia atĩrĩrĩ a prophecy a prophecy against Cush. Woe to the land of wearing wings. Woe to the land of wearing wings. Wearing wings rĩu nĩ kuuga atĩa Gĩthwaĩri niĩ Gĩthwaĩri nĩ ngũnyita hanini tathoma ole wa nchi ya uvumi wa mabawa no ndĩna kĩũria ndĩrenda kũũria haha nĩkĩ Agĩkũyũ rauga aya nao makauga woe arĩa angĩ makauga ole tondũ nĩ kuuga hena ũgwati nĩ nĩkĩ tatarĩ mũici okĩte buroti kũiya kwanyu akambĩrĩra gwaku he ũndũ ũtangĩona nĩ andũ merutaga nawe andũ merutaga nawe makauga atĩrĩrĩ nĩwona ũrĩa ng'ania gũthũ tareke tũũre rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ he ũndũ ũkambia na bũrũri ũyũ ũrĩa andũ matagakorwo me aware na ũndũ ũcio nĩ ũgatuĩka thĩna kũrĩ andũ arĩa makahana ta marenda kũũhũthia koguo nĩ ũkerwo woe to the land na bado bũrũri ũyũ wĩna bahati bũrũri ũyũ no kuo gũkuoneka mũndũ akoima koinange aingĩre muoyo-inĩ gũkũ no kuo gũkoneka mũndũ ũtũrĩte maru-inĩ
ahie athi iherero tondu mundu uyu ni gwatuika ati mundu uyu na roho ona ndathikagiriria uramwira ta turisoni Bible yetekiritie turisoni ona Ngai arakiuga uthii mugacire nake no uyu ni arega tondu ena roho uyu ni oi ndio ni mandikirwo matikanetikire ngarari cia cucu akuru niguo matwitaga riu cucu akuru niguo mandikirwo tiga gutheka batie kumaka riu ri mundu ni arega kuhatiru ni tungiaririria koguo the ingikorwo yurite mundu ucio akurwo uguo tondu gutiru ndu mungiaririria nyekirire mbugi matu koguo atiriri wo to the rad wo kwaja wo iyo ni ya gukorwo ati no kumire thina riu ri ole wa nchi ya uvumi wa mabawa ugo ni kuga atia kuria kwina mururumo uvumi kuna mvumo yani kana kwina uhoro wigie thauti ya mathagu kwina mururumo wa mathagu riu ri gikuyu ni fani tonda naigua ya yothe ndaiguire uhoro ucio ri ona cio ni njikarangite ngiiguaga miaka igana ona ngiigua ati ifatafata ria mathagu ni uri ati Kenya ati Kenya ihanaga thagu ati kanyoni karutitwo mutwe no tugire karuhuhu tondu ti kanyoni ona tungiri muno no tugire karuhuhu tondu wa mbere ri uria mabu ya Kenya ihana ri gutire nyoni ndie ndona nyoni mathagu mayo menyitiriire nginya hari gatiti hakuhi gatitira tondu na guku thi ni kurarega na kuria thi ni kwa ha iguru ni haretikira nona ho na tivio ni ha iguru ni haretikira uguo mundu uria ni ndi ndi hana u ndi hana kaundu uguo ni iretikira haha iguru hanini no guku thi atiri twaranite na hanini kurarega tikanyoni gatari mutwe na kanyoni gatari mutwe kena uvumi kagirurumia ni kararuta mugambo akiri gakuo na ngoria tiriri Ngai akiheana urathi ni aheaga ni huthagira indo citu kana huthagira ciake na njire tiriri muhaka uyu uguo Kenya ihana uguo coretwo ni muhaka ucio ni wa mundu kana wa Ngai wacoreirwo kundu gwitagwo Berlin itagwo Petition and Scrabble for Africa gutharana na kugayana Africa magicemania kundu kuu Berlin gwiciria ni Germany magithi magicora mabu ya Africa metha-ini magicoka magicora tumabũrũri kuu makirana mundu atengerewe karie kwenda tondu mabu ingiacoragwo na kihoto ri gutingire ukabi wa Kenya na wa Tanzania gutingire Somali wa Kenya na Somali wa Somalia tondu mabu ingiagayanirwo kuringana na ndurire niguo tutigakorwo ruriro rwa Nyurumo ni rwaikio nja wa kuria muri tondu riu ni ugikoraga kwina mukabi tata we Kenya gukawe Tanzania tondu magayanirio ni muhaka niguo ona koguo mabu ingiacorirwo na kihoto muno ri ingiacorirwo guo ri niguo koguo ri mabu ino ni itu na Ngai ndahuthagira indo cia mundu akiheana urathi wake tondu ni urathi wake uyu ti mundu uraratha uyu ni Ngai uraheana uhoro uyu koguo gutiri hindi angiuga ati ona tiga uguo ona okorwo Kenya ihana kanyoni karutitwo mutwe ndangiheana uhoro na njira iyo tondu ucio kiu riu ningiona akorwo aheana ri ndangiuga ni kararurumia mathagu kararurumia the mathagu riu kindu gicore gucora uguo ni hararuruma ni wa keri ni gakuo tondu gatikiri mutwe kuo gatiromboka by the way gatari mutwe ti gakuo mathagu makururumira ha ndiui gakanga ni ka mwanya yo korwo gakiriho no gatiriho gaka ni gathuku bururi uri ifatafata ria mathagu o ucio wi bari iria ingi ya Joshua wa Kushi ha ni haria tukuaga rũĩ rwa Kushi bari iria ingi uria utumaga arekio aguo magerete njira ya rũĩ mahicite mashua ithondeketwo na marura iria igeraga iguru ria mai atiriri inyui arekio aya mwimituki
tacokai mukinye he ruriri rwanyu rwa andu araya na ahoro mwiri oacio matuire matebebanagia kuma o kihumo-ini kiao na nĩ rũrĩrĩ rwa hinya rũranganagĩria thĩ na bũrũri waruo ũgayanĩtio nĩ njũĩ. Nĩ kũgayũkanio nĩ njũĩ nĩkĩ? Niĩ ũguo ndĩraria Gĩkũyũ rĩ kwaringana nĩ kũnyumĩte. Tũngĩthiĩ ũguo ndĩraria bado na niĩ nĩ kũrĩa umĩte. Ũngiuma mwena rĩu ũrĩa wĩtagwo wa Kabete ũthiĩ ũringe rũĩ rwa Chania kwaragio Gĩkũyũ kĩngĩ no Gĩkũyũ. Wathiĩ waringa rũĩ rwa Mathioya nĩ wanjagia kũigua andũ makĩaria agakwĩra tũtaritari. Waringa ningĩ rũĩ rũgwĩtwo rwa Thagana mũkauga andũ maragia Gĩkĩrĩnyaga. Wathiĩ ningĩ njũĩ-inĩ cia Mwea ũkaigua ningĩ kuo andũ mararia nĩ Gĩkũyũ no nĩ kĩngĩ. Kuo bũrũri witũ ũgayũkanĩtio nĩ njũĩ. Na no ruo rũrĩrĩ rũrĩa rũranganagĩria thĩ rũrĩa rũtagaga ũthamaki-inĩ. Nĩguo maugaga atĩ nĩgetha thamake gũkũ no nginya wambe ũke ũtwarĩrie. Na nĩguo no nginya ũke ũtũgeithie. Na bũrũri ũrĩa na rũrĩrĩ rũtigĩrĩtwo thĩ yothe thĩinĩ wa rekondi ya Mũngeretha ĩna rũgano rwa Mũgĩkũyũ wega atĩ nĩwe warathĩte mũgumo nĩ ũkagũa ũrĩa wĩ harĩa kũu Thĩka. Na nĩ thiĩte ho ndatũrirwo nĩ mũthuri ũmwe na ndamakire mũno tondũ ndakorirwo wohetwo na macuma na koroga nĩ hakoroge. No mũthuri ũcio akĩndarĩria rĩ anjĩraga atĩ mũgumo ũcio ndwagũire mu atĩ wanjĩrĩ gũkohoka honge ũgĩcoka ũkĩmunyamĩria ũkĩgwa hau mwena wĩ muohe rĩu gĩcuma gĩake gĩtiathũkirio kĩrĩ o hau nĩgetha mũmenyage kwarĩ ũhoro ũcio. Njĩrĩgĩte kuona mohoro-inĩ atĩ na gũkũ ũguo kwa Kalenjin kwĩna mũgumo wagwa wacoka wehanda mũkĩra wa rũĩ ũgĩthama mũgũnda wathamire mũgũnda hau nĩ ndĩhoĩ kwanza hetagwo ya Mũmbi handũ hetagwo Eldoret Rangas hetagwo ya Mũmbi. Rĩu ũgakora andũ othe rĩ nginya nĩ marauga hiyo mpya wa Kikuyu. Na atĩrĩrĩ mũtĩ no ũgwe tuge nĩ kawaida no ũkĩre tuge nĩ kawaida wĩhande handũ hangĩ ũrokorwo no hoĩ ũrũgame tuge nĩ kawaida na thaa ici nĩ wĩho ũgĩkũra wekire ũguo ngwĩciria mwaka wa 2018 kuonania he ũndũ ũgekĩka ũmakia andũ tondũ mũtĩ ũcio gũtuĩkaga warĩ mwena wa Mũnandi ũgĩcoka mwena wa Mũgĩkũyũ no ũkĩrũgama rũĩ tarĩ rũĩ gatagatĩ na rũĩ gatagatĩ ũkorwo wĩ mũgũnda waũ kũu nĩ mũgũnda wa Ngai. Koguo nĩ kuga ũthamaki nĩ ũkũhutia mwena wa Nandi ndagĩka no ũcoke ũrũgame mwena wa Ngai ũrũgame mwena wa Ngai na mũrurumo. Reke tweterere no thiĩ ũkerorerwo. Ũngĩthiĩ harĩa ũguo YouTube ũcarie mũgumo ũrĩa wagũire no ũgĩũkĩra wĩho. Tũthiĩ na mbere rĩu rĩ haha rũrũ nĩ rũrĩrĩ rwa nyũmba ĩno rwa Gĩkũyũ. Rĩu thikĩrĩria namba 3 atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga mabũrũri mothe ma thĩ andũ aya nĩ arĩkũ mararĩrio Isiraeli me kando inyuĩ mũtũraga mabũrũri mothe ma thĩ o inyuĩ atũri a thĩ yothe mbona nĩ mũndũ wothe ũtũraga thĩ bata wĩ thĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ ta nĩ mũgagĩcũthĩrĩria mũmĩonere ũhoro ũcio. Tambia tige tũcoke thutha nĩ irĩma-inĩ na kĩbebero nĩ kĩmwe gĩkahandwo gĩgĩthamagio gĩgatwarwo kĩrĩma gĩkĩ kana nĩ atĩa haha tondũ kĩbebero nĩ kĩmwe rĩu irĩma nĩ nyingĩ. Thikĩrĩria Gĩkũyũ gĩgĩtaũra kiugaga atĩrĩrĩ atĩ haha nĩ Mount Kenya atĩ bendera ĩrĩa yahaicirio nĩ Mũnyau akĩhaicirie kĩrĩma kĩmwe na kĩu nĩ kĩrĩma kĩmwe. No mandĩko kana tarora version tarora kĩrĩa ĩngĩ tuone ka ĩrauga irĩma-inĩ kana ti irĩma-inĩ.
Ithatũ. All you people of the world, you who live on the earth, when a banner is raised on the mountains, you will Mountains. Atĩ bendera ĩngĩkahaicio irĩma-inĩ nĩ mũgeka atĩa? Mũkeyonera. Irĩma-inĩ, bendera kũhaicio irĩma-inĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩbebero kĩmwe kĩaicio kĩ? Tucoke tũrie kĩũria tondũ hero nĩ mũkuona rĩ. Mũndũ ũtarĩ harĩa ona ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na Mount Kenya rĩ. Bendera ĩhandĩrĩrwo kĩrĩma igũrũ. Na nĩ thĩ ng'ima ĩrerwo. Tambe ũtige. Ndũngĩona. No menya atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ tũrerwo nĩ wa thĩ ng'ima, thĩ ng'ima nĩ ĩkuona. Tondũ nĩ thĩ ng'ima ĩrerwo muone, nĩ mũkuona. Nĩ mũkuona. Mahaicia bendera irĩma-inĩ. Koguo ti bendera. Ũyũ nĩ ũrathi. Ici ti story. Ũhoro ũyũ ũraheanwo njokerere rĩngĩ, ũhoro ũyũ ũraheanwo nĩ mwene watho, ũraheanwo nĩ mwene maathani, ũkaheo mũndũ na kanua, ũkario na kanua ka mũndũ wĩ maathani-inĩ. Koguo ĩ, haha nĩ njugaga ngui cikare kando. Ndũkoo nĩ weta andũ ngui we? Nĩ maandĩko. Rĩu andũ arĩa ngui iria itakũgaga, andũ arĩithia arĩa akoroku maikare kando. Tondũ ũhoro matingĩnyita nĩkĩ kĩrerwo haha. Nĩ twanyitana? Haha ũhoro ũyũ ĩ, nĩ bendera kũhaicio kĩrĩma-inĩ. Bendera nĩ ta kuga no ũndũ ũmwe na sigino. Ndiũĩ kana Bible ĩno ĩ, ta gĩthome Bible ĩno tuone. Ũhoro ũyũ waheanĩtwo na rũthiomi rũrĩkũ? Kĩebrania. Gatuigue kĩrauga atĩa? Tondũ ĩrahũthĩra kiugo Nes. Nes nĩ ndũ rĩu. Nes nĩ kĩonereria, an ensign. Kĩonereria thĩa. Kĩonereria kĩndũ kĩronereria ũndũ. A signal, a standard, ensign, a sign. Thikĩrĩria. Nĩ 18:3. Listen everyone who live on earth. Look for a signal, flag, to be raised on tops. Anita, of mountains. Tops. Tops. Koguo bendera ĩno ĩrahaicio irĩma-inĩ igũrũ wa tũrĩma. Bendera nĩ ĩmwe ĩhaicio igũrũ wa tũrĩma. Ũũ nĩ kuga atĩa nĩgetha twehere haha? Nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ kũraiza banner on governors of Kenya. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ mbeca iria governor maheagwo nĩ maiyaga. Nĩ wamanĩrĩra. Nĩ kuga andũ acio mathũrimwo rĩ, marorwo. Nĩ wamanĩrĩra. Kila mũndũ rĩu ekwĩhũgũra arorete. Mothe nĩ me hau. Kila mũndũ ekwĩhũgũra kũ? Mũndũ wothe o kũrĩa rĩ, ekwĩhũgũra arorete kĩ? Governor. Na enda gũthũrima atĩrĩrĩ, nĩ mbia ici nĩguo. Ta rĩu ũguo mũndũ gwĩtwo Raila arorora akiugaga atĩ gĩthurano gĩtiarĩ na haki. Kũu nĩkuo kũraiza banner. Thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. He mũndũ ũtarona? Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrora. Na gũtirĩ mũndũ ũtaro? Gũtirĩ mũndũ ũtaro. Nginya mũndũ wĩhithĩte ũguo tũmahuti-inĩ ũguo nĩ ararora gathimũ-inĩ ũguo kona YouTube. Raila nĩ araraiza kũu nĩkuo kũraiza banner. Rĩu rĩ, kĩrĩma thĩinĩ wa ũrathi nĩkĩ? Nĩ magongona, nĩ kĩgongona. Koguo nĩ kuga he ũndũ ũgoka Kenya wa kuga atĩrĩrĩ, hei kanitha nĩ irorwo rĩngĩ, mĩthigiti nĩ irorwo rĩngĩ, wĩtĩkio nĩ irorwo rĩngĩ. Kĩndũ gĩothe kĩretanio na Ngai nĩ kĩrorwo. Kĩndũ gĩothe kĩretanio na Ngai nĩgetha ũrimwo kerĩ. Kũu nĩkuo kũraiza banner on tops of mountains. Mũndũ ararega na akĩrega mũndũ akĩrega akaugaga atĩrĩrĩ, irĩma-inĩ nĩ kũna. Tondũ ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hena tafsiri ĩho ya Gĩkũyũ ĩkoragwo ya Gĩkũyũ. Na rĩu ndarigwo rĩu nĩ Gĩkũyũ kĩrĩkũ tondũ ndaigua nĩ maita merĩ. Nĩ Gĩkũyũ kĩrĩkũ tondũ moigaga atĩ nĩ bendera kũhaicio kĩrĩma-inĩ nĩ Mũnyau. Ũrĩa mwene arĩ Mũigamba. Andũ othe matakĩonire.
tondu riri ani tiga uguo ni ona kire kuigua njiguaga riu ona tiga wewe ni mwega waiguire wenda kunjira mwana waciarirwo miaka ya thutha-ini bururi ta Uganda ni yoi aca no menya atiriri haha ti Kenyans marerwo kana ti andu ati ariri ati anyiri ati andu akirinya andu othe athi ati aria mathukirie kirima kiu mone kurerwo andu aturi othe athi riria mukona kibebero he handu matigaga na riria karumbeta gakahuhwo karumbeta niki riu karumbeta o ni urathi no andu metagira karumbeta andu mokite hu ka jesi kana kihoni uguo kana kihoni atiga tondu kurerwo atiriri he handu hatigagwo hau hokaga harugitwo ni tondu ni kurarigithia tondu riri hindi ria yothe karumbeta ge kuhuhwo ri tondu ngwiciria ona tungicoka thiini wa mandiko thiini wa watho karumbeta kahuhagwo matithoma karumbeta kwarati thiini wa watho riu direct uhoro wigie Musa uria waheanagwo direct ni maugaga shofag kahuhagwo riri ni coro thondeketwo na ruhia wahuhagirwo ki wahuhagwo kuo ni athinjiri kuonania ati karugamo ni gakinya gituna wari na gitumio kingi murangiri wa itura angionire uru niwe wahuhaga nigetha mundu utekura ihonokie ri thakame yake imuto-ini wake mwene niguo nake muhi wa coro angionire arege kuhuha ri mundu othe ugukua muthi ucio ri thakame yakoro iguru riake koguo haha ri karumbeta gaka karahuhwo turirikane haria mbere ai koguo ni uhoro kwina ni karumbeta ka uhoro kwina ugwati mbere koguo nikio karahuhwo nigetha muigue uhoro wa kwihonokia na ni kuheana uhoro andu merwo ni kugiriria andu macoke njira-ini cia Ngai tondu Ngai arorete gutua icira riu ithu twarikia kuga uguo mundu wothe ongikua thakame ndiri mwena witu mwena wake tondu already ni twiga already tondu ni twiga koguo already hindi no turauga andu macoke mathani-ini ni turahuga karumbeta tuhuhite biu twahuha karumbeta ni turahuha coro turahuha coro riri mundu aigue mundu wa gurumirira rumirire na mundu utakwenda aikare na he andu aingi muno reke ngwire andu mahurire thimu makanjira atiriri ni andu ni makoretwo magitunywo muno riu he andu mahurire thimu muno makanjira atiriri ndambirie gubuata uhoro ucio chini ya maji nyambe ngerie hithite ati riu mundu gira njira atiriri ona niarandika ni mekwandika ona hena mundu wanageria gubinga ona andu ni meguthii marore uguo comment-ini akaumirwo na kiroto akerwo orera uhoro ucio tarumirira uguo ureka uguo rataririo tarumirira na ni ukuhona ni ndikahe mundu wa tubingire muno na ndatuire ora wari muthigari ucio ugite ati ni egutunyita ni ndiamenyaga wega riu ni ndanginya ni ndaheri ndamwirite ndari hadafu ndacoka gukwira ndi munini anga wa muthigari ndiamenya ati ndi munini anga wau mundu aikaraga uthire yandikagwo OCS ena agiria na ni ndimwirire ndari agwite atiriri ndamuriti kanyu wa bangi akiuga ati watho ki ajirite gutiri watho ki muri kanyu wa bangi riu ni ndiamenyaga toko ni ndoiri ni ngiagerete gacira kangi ndabaririe ngigwa ni thimu ndamuhurire toraje na thimu ngigaragite augite atiriri gutunyita muthenya ungi ndacokire kuigua atiriri ndariho ni ndamuhurire thimu kumuthomera anjire ka watho ni wake nigetha uge ni ureherire ngikora ni ari wake na ndiamenya ndakamake tiye guthekana ni akire we riu ri no ni ndamuragire ni ti ndamuragire hindi akarumbeta gakahuhwo mukaigue koguo ri riria uhoro wigie na uyu karumbeta gaka ni uhoro wigie Great Revival riria andu maturite makirwo hindi Great Revival igakorwo ikiuma andu magakorwo magika atia makimithikĩria thĩ yothe megutu
arero maundu meri mwaigua uhoro wigie witikio uthurimo keri ni mukona na riria matua kuberegenya kwanjia kuthurima mwiki athia guthurima nikuo kuroka uhuhi wa coro gwithamba moko tondu Ngai we mwenyewe gitumi kiria gigutumaga oke aheane uhoro we mwenyewe akoragwo agithamba moko nake nigetha mundu wothe riu ugukua ndakegue ati oragwo hatari kihoto kiugo kiria kirahuthirwo haha kihimbirania gia kuga kuigua ri ni kiugo shema kiugo kiu kiugaga hear and act haya no igue no ige haya haha ti haria twiragwo ati mundu etikie ni wiigue na wike nikio tari wiigua Israeli makirwo atiriri kiugo giki na muru wa Ngai ni agicokeria kiugo ati igua inyu Israeli Jehova Ngai Jehova no umwe makiugo mauga shema Israeli koguo ni iguai na mwike iguai na mwakti and act to kuigua tu tuthi na mbere haha tuthi na mbere hindi ya kibebero gikoyo na iguru kihandwo irima-ini ri ta nimo gagicuthiriria mwionere uhoro ucio na riria karumbeta gakahuhwo ri ta nimo gagithikiriria muiguire uhoro ucio haya ora karumbeta nero ni uhoro ucio ni gukorwo Ngai ahete uhoro akoiga atiriri ni ri ni gwikirira ngekirira oguoki ndirorere ihenia ria riua hindi ya urugari mutheri ona kibii kia hindi ya urugari wa muthenya wa magetha-ini urugari wa magetha-ini ni ukorwo mbere ya gutanagia magetha hindi iria kiro gigakorwo giitikite na mahua ma muti makagaruruka magatuika thabibu ikirie kwirua ri hindi iyo niguo agaceha tuhonge na hiu cia ucehi na cihonge iria igucukite muno aciteme acithengie honge ici nia toru hati mugunda ati Ngai aragiingira honge iria nene na iria nini ati nini ni muthabibu uria wama ati ruhonge ruothe tuciaraga ni gutinia ndirutinagia hatiho hau ni ruriku rungi rungigiceho tiga ruria rutareka tondu wirirwo atiriri igua na wike riu haha ni hena ruhonge rwa igua na rutireka koguo tondu gwika ni kuo maciaro tondu na twambe tutherie hau tutanathie muno tondu hari andu maugaga ati maciaro ni kuhunjiria andu mahonoke moke kanitha yanyu macio timo maciaro maciaro ni kuhingia uhoro ucio wiguite kwati uguo waigua ati woneke kiria witikitie kiria riu ni kiria uwi ni kiria uwi ugakorwo ni urakihingia hai na riu haha uguo ino ni ngwiciri ino ni thimo yunagwo ati uhoro wigie kurora ta riua ati hindi ya yani ni kuga kurora wega yani kurora kiria ritariri hindi ya magetha ni kigukoragwo kuri ni riua kana ni mbura ni riua koguo gatuka ngiumira no tangikona ira mundu nauga gatuka umira kure mbura na nitwanikite mbembe ciume muticianure koguo gutiri mundu thona gatuka u yani gakoroke tariu muthi uyu uguo umuthi ukuihuire matu ngiuga ati gatuka roneka kiria gakiumira tondu already kuihurite kuihuire mekuo no hindi yo ya magetha kanyamu gakiumira uguo tondu iguru guothe ni gutheri mwina ko haha koneka kuoneka koguo atiriri ati koguo ni kuga Ngai ni akarora wega ni agathurima uhoro wega tondu akauga atia ni gukorwo na kindu kia mbere auga ni gwikirira ngekirira oguoki na ndi kundu kuu gwakwa ndirorere yani arore na njira njega maundu koguo ni kuonania atiriri Ngai ni agakorwo akirite no o rimwe arahoke kureact niguo na okira kureact kuma ku
gĩikaro-inĩ gĩake anjĩtie thĩha kũrĩa ũhoro ũheanirwo na nĩkuo gũkũ Kenya. ĩni Hena ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo o mbere gũtanagĩa magetha hĩndĩ ĩrĩa kĩro ĩgakorwo gĩitĩkĩte onamo mahũa ma mũtĩ magatuĩka thabibũ rĩ ikirie kwĩrua ĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo agaceha tũhonge na hiũ cia ũcehi hiũ cia ũcehi rĩu haha rĩu no tuge nĩ tũhiũ ta nĩtũcoke thutha kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ monire mũndũ nĩ Johana mũndũ wĩna rũhiũ kanua kana rĩngĩ ũngĩrũma rũhiũ karwe naruo ndũngĩrũma na rũhiũ kanua atĩ ũrũme rũhiũ wathiĩ gũtema andũ naruo nĩ kuga rũhiũ rũu nĩ kuga nĩ ũhoro ũrĩa ũroima nĩ ũratemana na ngahe handũ haugaga atĩ ũhoro wa Ngai rĩ nĩ rũhiũ rũna ũrĩa mbarĩ cierĩ nĩguo koguo ũhoro ũyũ rĩ nĩguo rũhiũ rũrĩa rwathiĩ gũceha koguo ngĩigua atague kũngĩrwo rũhiũ rwa mũthamaki wa Babeli nĩ kuga nĩ ũhoro mũru mũno no ngĩigua rũhiũ rwa Ngai nĩ kuga nĩ kiugo kĩa Ngai koguo nĩ agatharĩkĩra tuge nĩ agatharĩkĩra honge ici cinyitĩrĩire tũhonge tũtũ nĩ kuga nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũkuĩte andũ koguo mawĩtĩkio mothe nĩ makarengwo meherio tuge kanitha ĩrĩa nene na ĩrĩa nini ciothe ciĩ hamwe nĩ igeka atĩa nĩ ikarengwo na ikarengwo na ũhoro itikarengwo atĩ na banga tondũ rĩrĩ ndĩa tũkuga angĩkorwo mũhunjia wanyu arakwĩra ũke na iruta rĩa ruo atĩ nĩgetha wehererie ũndũ rĩ tuge ũhoro ũcio tiguo tondũ watho ugĩte atĩ rũmie ciugo ici ũhoro ũyũ ndũkanume mwena ũrĩo kana ũmotho na nĩ ũkagacĩra maũndũ-inĩ mothe rĩ tũkwĩre kĩhonia no gũcoka tu watho-inĩ rĩ twaceha mũndũ ũrĩa ndarĩ ona kĩndũ na mũndũ nĩ ekũhona kĩama na ithuĩ ũyũ ekũhona kĩama tigwĩtĩkia tũtiramwĩra atĩ etĩkia atĩ nĩ mũhonu hega video karatirendi karatuĩka inua simu inainia etha thimũ etha rĩera rĩa M-Pesa rĩu atĩ wiki njũku hegũkorwo haingĩrĩte atĩ wiki njũku gũkorwo wĩna 300,000 M-Pesa-inĩ na ũyũ ũramera mainainie nĩwe ũgũkorwo nacio ũyũ ũramera mainainie nĩwe ũgakorwo nacio megũkĩmũtũmĩra nĩgetha ciũke nĩgetha ciao atĩ ciũke tũthiĩ na mbere nacio honge icio ciothe irĩ hamwe igatigĩrwo nyamũ cia rĩera-inĩ iria irĩaga nyama iria irĩma-inĩ ona nyamũ cia gũkũ thĩ nacio nyamũ icio cia rĩera-inĩ iria irĩaga nyama ikarage ciũmbĩte honge-inĩ icio hĩndĩ ya ũrugarĩ na nyamũ ciothe cia gĩthaka cikarage igũrũ rĩacio hĩndĩ ya heho atĩ nĩ kũracoka gũtũmwo mahinya atĩ ũhoro ũcio wa wĩtĩkio ũcio ndũgonokere rĩngĩ gĩikare wĩ mũrangĩrĩrie mũkĩndĩ kũrangĩra ũgĩthiĩ gũkĩra ũkarũmwo yeni atĩ nĩ kũracoka gũtũmwo mahinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio Great Revival ĩgũkorwo ĩgĩũka na ũhoro wĩgiĩ mawĩtĩkio makorwo makĩrengangwo ũhoro ũcio ũkorwo wĩgĩ atĩa ũkĩeherio biũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra tene na tene na hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu rĩakinya rĩ nĩguo Ngai mũnene wa ita akareherwo kĩheo nĩ andũ acio araya na ahoro mwĩrĩ o acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao na rũrĩrĩ rwa hinya rũranganagĩria thĩ na bũrũri waruo ũgayanĩtio nĩ njũĩ nakĩo kĩheo kĩu gĩkinyio o handũ harĩa hamũrĩirwo rĩtwa rĩa Ngai mũnene wa ita na nĩho kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kĩheo nĩkĩ nĩ kĩndũ kĩraheanwo nĩ ũndũ wa ngatho koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ kuma bũrũri ũcio nĩ gũkanjia kuoneka ũgoci wa ma na ũgoci ũcio wa ma ũhandwo he andũ moigaga nĩ ũndũ wa rĩandĩko rĩrĩ ũguo he andũ moigaga Mount Kenya nĩyo Mount Zion
Mount Zion thĩinĩ wa ũrathi nĩkĩ? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ũhoro wa Ngai. Ũhoro ũrĩa ũkauma Kenya nĩguo ũringithanagio na Zayuni, na nĩguo gũtirĩ ũhoro ũgakorwo wĩ mũnene ta ũcio, kana gũtirĩ ũhoro ũgũkorwo wĩ mũnene ta ũcio, na gũtirĩ ũhoro ũgũkorwo wanakorwo na ũhotani ta ũcio. Koguo ũhoro ũyũ nĩguo ũgũkorwo wĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno kuma rĩrĩa wanakorwo gũgĩtũrwo. Nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩkũ kĩrĩa kĩnene mũno. He ibuku rĩtagwo nginya rĩa Jubilee, tũngĩthoma chapter 9 na chapter 10 ũguo, nĩ kũigua atĩ kĩrĩma gĩa Zayuni nĩkĩo gĩgakorwo gĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene. Na igua atĩrĩrĩ, kuga kĩrĩma gĩa Zayuni nĩkĩo gĩgakorwo gĩ kĩnene. Nĩ kuga ũhoro ũcio kĩaria ti kĩnene. Na he kĩrĩma kĩrĩa yũmba kweri. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ndenda andũ makaroraga ũhoro na njĩra njega. O tũguo twarora tũkona atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũndũ ũnageithania we. Nĩ ngeithanirie. Ndĩ magĩthi na mũgega ndageithagio rĩmwe, thayũ andũ a nyũmba. Na mũgĩũke tũnyite ũhoro ũyũ. Mũigue na mwĩke. Andũ ndĩrekũrora kana rĩ ũkũgeithanĩtie. Nĩ ngũgeithanĩtie. Rĩu rĩ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wega na mũtige kũhenio. Ũhoro ũyũ wa Isaya kana ũhoro wĩgiĩ ũrathi wothe nĩ Ngai ũkoragwo ũkĩaria. Ngai akĩaria akiuga irĩma nĩ irĩma ti kĩrĩma. Ũgakerwo atĩrĩrĩ, ningĩ ũrathi thĩinĩ wa ibuku rĩa Jubilee, ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ Jubilee andũ mahota gwĩciria nĩ kĩama. He ibuku rĩtagwo ũguo. Nĩ kũrĩ. Mahota gwĩciria nĩ kĩama kĩa Jubilee. Aca atĩ kĩrĩma kĩu nĩkĩo gĩgakorwo. Nĩ kuga gĩthaa ici gĩtirĩ ho. Rũthiomi rwa andũ marore nĩ kuga atĩa, nĩ kuonania ti kĩrĩma, tondũ kĩrĩma kĩrĩrĩa kĩnene o nginya thaa ici no kĩo kĩnene. Kĩrĩa Mount Kenya ĩkĩte ĩ handũ he igũrũ. Katiguo. Nĩguo. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ũngĩrũgama handũ kariko-inĩ na nĩ ndũgame handũ ihiga igũrũ wĩ mũraihu kũngĩra. No in real tũngĩthimwo we nĩwe mũraihu kũngĩra. Koguo ti kuga Mount Kenya nĩ harĩa ĩ handũ igũrũ, no ti atĩ nĩyo ndaihu. Kwĩ irĩma ndaihu gũkĩra Mount Kenya, nĩ harĩa nĩkĩo kĩigũ kĩ handũ ĩgĩkĩte atĩ handũ igũrũ. No tũkĩaria ũhoro tũtiaragia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma kĩu, twaragia ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũrĩa ũkoima Kenya, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia andũ maathani-inĩ, andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe, matungatage. Ĩyo nĩ Zefania 3 kwanja 8 twanathoma, andũ macokerere Ngai na kĩrĩko oro kĩmwe. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa ũgakorwo na hinya, na nĩkĩo irĩma kĩrĩa gĩgata na no rĩo ihiga. Na hau ũhoro wa kĩrĩko kĩmwe rĩ, nĩo hatũmaga ũgakora rĩu mũndũ ũngĩ nĩ ekũregana na ũhoro ũcio, tondũ kwĩ mũndũ ũrauga andũ na mũtugo wao. No haha Zefania nĩ arauga andũ magatuĩka kĩndũ kĩmwe. No nyende wone thĩ o mũndũ na mũtugo wao ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thogothanu. Hena rũrĩrĩ tũriganĩtie haha mũtugo wao nĩ kũũraga andũ na kũrĩa nyama ciao, na inyuĩ mũtiĩkaga ũguo. Thĩ ĩyo no ĩkorwo ĩ ndukanu mũno. Hena rũrĩrĩ inyuĩ mũrauga atĩrĩrĩ, ũririkane ũhoro wa Ngai ugaga atĩ mũngĩrema thĩ nĩ ĩkamũrega. Nĩguo. Koguo rĩ, na rwĩra andũ ti atĩ we ũngĩrema thĩ nĩ ĩgũkũrega, niĩ ndĩkũndega ndarema, tũkũregwo ithuothe. Rĩu rĩ, hena andũ kwao rĩ, mũndũ no ahikie nyamũ, mũndũ no ahikie mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Nyamũ. Nĩ andũ marakikia nyamũ. Ũguo mũndũ ahikirie kagui na mageka ũhiki. Athĩa. Mageka ũhiki nginya handũ kanitha-inĩ. Kanitha rĩkũ? Ciĩkuo. We tiga itherũ we. Niĩ ndirĩ itherũ. Ona hĩndĩ ĩno ti itherũ. Kanitha-inĩ? Ĩni. Andũ marahikia nginya kagui, mũndũ akahikia mbũri yake, akauga nĩ amĩenda mũno nginya ona amĩhikie. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ kũrĩtwo mũngĩka ũguo thĩ nĩ ĩgũtũrega rĩ, na nĩ kwagĩa mũndũ weka ũguo rĩ, thĩ ĩkĩmũrega ndũĩ nĩ yandega, tondũ ndirĩ na thĩ yakwa ndĩ thĩ ĩno arĩ. Koguo na nĩkĩo mũndũ ũcio eretwo watho waugaga, itua rĩa Isiraeli ugaga oragwo nĩgetha mweherie thahu ũcio, nĩgetha thahu ũcio wehere, thĩ ndĩgakĩmũrege. No rĩu nĩ tũingatirwo nĩ thĩ, nĩkĩo tũraria ngo mũndũ taũni ĩno gũthiĩ taũni ĩno ũngĩ agathiĩ nja ya bũrũri. Thĩ nĩ gũtahĩka ĩratũtahĩka. Yatũtahĩkire. Mwana araciarwo ĩkamũtahĩka, tondũ ti kwega. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ agĩthiĩ na kĩrĩko gĩake. Mũndũ ũrĩa arauga atĩ we nĩ mwĩtĩkĩria nĩ ahete kĩhoto gĩa kũũragana rĩ, no mũgirie gũkũũragana kĩrĩko-inĩ gĩake.
no mugirie kuiya na kiriko-ini giake aca kuo no nginya thi ikorwo thiini wa kiriko giki kimwe na gikiri mwe kiama tareke tuthome nigetha tuhinge nigetha twambe turikie ka twambe twikire gaturumo ti kurikia uhoro no nginya andu matuike kindu kimwe Zefania ni nyanya Zefania ni 3:8 tondu ucio Ngai ekuga atiri ikarai munjetereire ni Ngai uroiga o nginya muthenya uria ngarahuka ndahane amu ni gutua nduite ati ni ngacokaniriria nduriri nigetha nyunganithie andu a kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha ndimaitirie mang'uri makwa o marakara makwa mothe maria mei muno mei niki mei maria mundu muinirire muikiriro marakara ma Ngai maria mena muikiriro ati ndari undu wake atigitie na thutha ni gukorwo thi yothe ni kariyo ni uiru wakwa uhana ta mwaki inino biu ni gukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu a nduriri ndimahe mwaririe ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Ngai niguo mamutungatire na kirikoro kimwe niguo na ni kuma muhuro kuma o bariri ingi ya njui cia Kush niguo uhoro ucio kanjia koguo ni guarantee uhoro no nginya ume Kenya uthie thi yothe andu magibuataga manjie gucokerera mathani macokerere mathani ma Ngai andu othe matuike kindu kimwe na headquarter ya uhoro wigie Ngai ukorwo wi guku na hati uhoro wigie Gikuyu ati mundu arugame na hau anjie gwika ati ati kuga ati ndaguririo tari wi he na kaundu kangi he uhoro koretwo thiini wa Gikuyu ati ugatuika ati ciana ni igeka kuga ciana ni igeka uhoro cio ubatie wike wi mwana kana ubatie wike wakura no ikire wi mwana ni ungikorwo ni wakura uhoro cio no wakuhituka kana uri ho hituke ni ihinda riu tondu riu urathio roiga ciana ni igeka koguo nani umuthi ingikorwo ni ndakinyia miaka 50 ndeherera uhoro riku nduri ho ndijeterera ngima uheane no riu umuthi uyu ni ukora mundu wa miaka 70 akiheana ati kwara thitwo ati kahi riu ni kahi ti kuni jara ri mundu wa miaka 70 tigo guo ukire muthuri wetagwo ketige kuga muthuri no eho muthuri etagwo kanga kahi wereho na bado agakinyita bara yanyitire aturanirwo na ngomi na niwe wahingagia ni agwite ni urahingia guguthia riu atiriri ona ukire muthuri wa miaka igana rimwe bado ugaga ni urahingia uhoro wa kahi kau na giko kiu gitega riu mugi wa andika hi ndonetio muthuri kahi kwi mundu tagera kahi-ini ku mundu tare wakorwo kahi ona giko munene atia uhoro niguo gukira unine mothamaki mathi itugo turero haha ni Zefania mothamaki mathi andu othe matuike kindu kimwe na mothamaki makininwo kanitha cikiritwo kuburi tene tondu cio ciambagirira kwiragwo ati ambirira uhoro uyu haha hakwa riu uhoro ucio ni wa itheru uhoro ucio ti wa itheru na ni uhoro wina nditi hihi uhoro uyu ugakorwo gikika atia kana ni hinya uriku urigiceirie ati Kenya wa gukorwo ati kana niki kiu gigakorwo gikiuma Kenya kana ni ruciaro ruriku no kana ni ruciaro ruriku kana ni movement iriku ene ya gucokia mathani irakorwo ni hinyo iraruta hinya ku kana ni atia niki uhoro wigi urathi maundu macio mothe ni turiuka twarie ti thaa ici tutongeria no tukinyirie ngina hwaini stiringiuma haha narua riu ngani kuheana namba tianga ni nguheana na beno no makuhurire mundu no ahurira mutaratara ndigakuoya thimu mutaratara wa kuhurira ungiona ringi ni wahura ria Bernard no yanyandikira thamaji uthia na nduthi tondu ni ndurumagia nduthi ni thiana no nginya unyite na moko meri kana uhure thi he handu no nginya unyite na moko meri ona haria tanyita ungikorwo ati ndukunyita na meri ri ndiagira thimu bara na menya ati tondu he uhoro ungiheo ona ti wingire mahuti-ini ona ti uhoro haha rio ero ri mundu ria wandutire gutwarithia ri anjirire bara andu othe ni aguruki no ni ndi sawa aya riu ndiendaga itheru ni getha ugitura tu nigetha heani uhoro uyu
ndikonerwo kanya nĩ ũndũ wa ũrimũ wakwa rĩu nĩ mũndũ no akĩnyandĩkĩre nĩgetha ndakinya ngakũhũrĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 07 na hena mũthuri wa Limuru wĩna 0712 no akũhũrĩre atuona video ĩno no akũhũrĩre mwaranĩrie na hau ũguo ndariganĩrwo kũmũhũrĩra ona ngĩhũrĩra njĩra harĩa rĩrĩ no ndĩmũkore ho thiĩ na mbere 0708 212 212 nĩguo namba ya nĩkĩo kĩigaga ũngĩenda kũhũra thĩinĩ wa mũndũ ũyũ tũmwĩtaga atĩa CEO nĩ 0723 namba ĩyo nĩ ũmĩũĩ 023 023 0723 023 684 0723 023 684 na nayo namba yakwa nĩ 0705 560 757 0705 560 757 twandĩkĩre Thamanji hau ũtwĩre nĩ ũhoro ũrĩkũ ũkwenda gũtarĩrio nĩ tũgũka haha na mũthuri ũyũ na tũikare thĩ kamũira CEO agĩcokete tũke tũikare ithuothe rĩu ithuothe oke akĩine rwĩmbo rũu maugaga atĩ rwĩmbo rũu nĩ tũrarũmici rũu ainaga atĩrĩrĩ ũguo mũtigwo na thayũ thayũ